Waithaka wa Jane nĩ arakenire mũno nĩ kuona ũrĩa mafans ake mareyumĩririe kũrĩa Ashaki Gardens rĩrĩa arĩ na mũgithi mũnene kũu, na aragĩ-perform nyĩmbo iria aragĩ-perfomire na mafans ake maraikĩina hamwe nake na maragĩkenerera mũno rwĩmbo rũu. Na kwĩ arĩa maragĩũkire gũkũ comment section ta Njoro augĩte Kanaisu ye, nake Wangui augĩte Ashaki was so lit. Nake Joy Njoki augĩte hawa watu wa kusimama kwa viti juu wanasumbua. Next time weke bouncers wengi to control this. It was nice. Nake Nyox niacangire akauga tulete Elijah wa Jane sasa. Nake Mugithi Maestro augĩte this was a show and a half. I loved it Karaiko. It was so lit.